pleasure nego korwo hamwe na ithu kuria guothe ratwirorera ona nja wa bururi na ngakena muno nego korwo uri hamwe na ithu na ndu urakoma na ndu hatiri undu ungi mugeni uria gukwirire ni wa ucio ni wa muona live noyu ni njamba ya ruriri rwitu tumienda muno yaragia ciugo igaturwirira tukaigwa wega ikaina nyimbo cina roho wiho we uraigua roho cio ni urabatara kumenywo mundu ucio aratugire nyimbo icio ena roho riku tondu roho ucio ni roho karibu sana bwana Muigai wa Njoroge ni tukwendete na tukagweterera na njira nene muno na ndĩ mũkenu nĩ ũndũ wa kũheo chance gũkorwo kwa njata mũthenya wa ũmũthĩ ni ndapostire ngiuga ni ugakorwo thiini wa tabarĩra ĩno ya Kĩgoco live na niĩ ngĩtĩkĩra gũkorwo hamwe nawe mũthenya wa ũmũthĩ na request cikaingĩha muno gwĩkora tũkũhota tondũ andũ acio no nginya tũgerie kũma balance niguo karibu sana tukimageithie na ukimere ni woka no nyenda kũgeithia mũthikĩrĩria wothe wa Njata TV njuga nĩ ngenete nĩ inyuĩ na nĩ mũnduaga ũguo ngoragwo hana njugaga kaingĩ rwĩmbo rũtuĩkaga rwĩmbo nĩ ũndũ wa andũ arĩa maramũkĩria ti arĩa makoyaga so nĩ rwitũ ithuothe nĩkĩo rũgĩaga cama Ngai amũrathime nĩ gũtwenda gũtũthikĩrĩria na gũtũ-support na twĩho tũmũtungatĩre na kĩheo gĩkĩ Ngai atũheire asante thank you na ndikwenda kwaria muno ndine nginya na MD witu Edwin Gitau ari wa mitambo ina rega Njata Muigai wa Njoroge muno na rwĩmbo rwetwo baria barino akĩmendero na mundu wina uru bururi uyu ti uru ndĩ naguo ni marakara nĩ wendo wa bũrũri na rĩu no amenya ihuha mũndũ amenyaga nĩ rĩrĩa atuĩka ihuha rĩa imba nĩguo nĩgetha rĩhone no rĩtemirwo bũrũri ũyũ wĩna ihuha itungu na inene rĩna thithi na nĩ rĩũragĩte andũ aingĩ ya gũtemwo nĩ rĩkũraga nginya njiarwa citũ twe tũraugire tũmaugĩrĩrie nĩgetha onakorwo matigũtahĩka ciothe mamerie tũnini matahĩke icio ingĩ irĩo nĩ andũ tondũ nĩ aingĩ ndikwaria ndona nginya timu yothe ya Heroes of Faith yothe marĩ mĩtambo-inĩ rĩu karibu sana ndikwenda kukwĩra rwĩmbo rwa kwambĩrĩria twende sasa thengiũ mũno no nyambe wa mbere gũcokia ngatho kuri Martin wa Janet thengiũ nĩ kũhe chance ĩyo mũrata wakwa we no ngwĩtire my son tondũ ngĩambia maũndũ maya wanguaga na matatũ wĩikanga na rĩu nĩ ndona o ũrĩa Ngai arutire kũndũ kũraihu noguo nawe akũrutĩte nguga Ngai atũteithie nĩgetha o ũguo na ithuĩ twamũciarire na inyuĩ mũgaciara andũ angĩ a bata gũtũkĩra na kũmũkĩra tondũ thĩ ĩno ndĩgũthira bũrũri ũgũkorwo oho no andũ oru nĩ megũthira mega nĩ megũthira kũraringana ũcio mũru mwareka athũkie nginya ha atanathira nake ũcio mwega athondeka nginya ha atanathira so harĩa mũndũ arĩ aharũgamĩrĩre aharore gũtirĩ mũndũ waciarirwo nĩ ũndũ wa nda yake ika mũndũ aciarirwo nĩ ũndũ wa andũ acio angĩ ũcenjagie maũndũ harĩa ũrĩ ũkamatua mega gũkĩra ũrĩa wamakorire njokie ngatho kũrĩ timu yakwa aya tũinaga nao twĩna Njoroge haha wa keyboard ũguo mũkoragwo nake gũkũ Martin noguo tũhũragĩra o weekend magongona marĩa tũthiaga ndĩremboya nĩ ngatho tondũ wa ngita yake tũhũragĩra na mũthuri wa bass guitar njokerie studio tũinaga nayo twĩna Njoroge Maathai no irigithathi wĩini-inĩ ũyũ na nĩ mũrata witũ nĩ tũmwendete ndainaga nĩ tondũ nĩ arĩhagwo ainaga tondũ nĩendete wĩra ũyũ gĩcũkĩ nake otaguo ainaga nĩ kwenda wĩra ũyũ na kĩndũ gĩothe gĩkoneka wĩra-inĩ ũyũ gĩtuĩkaga gitũ twĩna mũndũ ũngĩ twendete mũno wĩtagwo Sarume harĩa cio nĩwe manager witũ nĩ ekũmũgeithia tũkĩrĩkĩrĩria no tũmenyagĩrĩra kamenya ngora tũkũruta wĩra tũkũrĩhia atĩa na tũkũrĩhwo atĩa na gũtirĩ handũ mbia citũ cirĩ ciarara kana tũkahinyĩrĩrio na kũrĩa twathiĩ kũina ũguo tũtarĩhĩtwo no kũrĩa tũkorwo twendete na rĩu nĩ ugaga biũ tũrĩhwo so Sarume thengiũ mũno so Edwin wa Njata nawe ngũcokerie ngatho mũno mũrata wakwa hĩndĩ twambagĩrĩria wĩra ũyũ nawe twĩ barabara tũkĩaria ũhoro wa TV ĩno tũkĩanagĩrĩra tũtiamenya tũgakinya handũ ta haha tũkuga Ngai ũrĩa watũrutire hau haraya atũtware atũteng'ateng'erie nginya harĩa aigĩte kĩrathimo gitũ thengiũ inyuothe nĩ chance ĩno mũndũ othe gũkũ nginya charo wa video mũndũ othe gũkũ nginya wĩra ũyũ wagĩrĩre Ngai amũrathime mũno tuge maica mahana kondo ka nyeni ũrĩa twoimire gwitũ tiguo tũkainũka asante hinya mũingĩ andũ magateguo nĩ ũndũ wa ũrugarĩ hwaĩ-inĩ rĩgathũa ũrugarĩ ũgathira ũguo noguo maica ma mũndũ macenjagia rĩu tũriri nĩ ũratwarwo riri
akabata kauni Yene wana omenetwo ni arata na andũ anyu Nokona ta oimire meciria-inĩ mao Wendo menye nĩ kũmenagwo mũndũ ũrĩa andũ acio no magoka gũgũcarĩrĩria Oigage gũtirĩ ũndũ ũngĩhĩtũkio toĩ Ũrĩa oimire kwanyu Ndigoyo acoka oimire na magũrũ gathiĩ wĩkuĩte Aya maica mano ta kondo kageni Aikũrũkaga kaũtiĩ gakambata Hallelujah. Ewona omenetwo ni arata na andũ anyu Nokone ta oimire meciria-inĩ mao Wendo menye nĩ kũmenagwo mũndũ ũrĩa andũ acio no magoka gũgũcarĩrĩria Moigage gũtirĩ ũndũ ũngĩhĩtũkio toĩ Ũrĩa oimire kwanyu Igoyo acoka oimire na magũrũ gathiĩ wĩkuĩte Aya maica mano ta kondo kageni Aikũrũkaga kaũtiĩ gakambata kaũni Ngai ũrĩ gĩikaro gĩakwa kĩa hinya Wĩkĩringo gĩakwa kĩrungu mũno Wĩ mũnjiguĩritho mũonia na mũndeithia Mũnyamarũri na mũhe hinya Arĩa nĩo niĩ ndeithĩkagĩra Wendo wa gũkũ thĩ wanyihanyia Rĩũgũra mwena ũyũ no ũkagũteithio Nĩwe ũtũkagũteithio wa naihenya nĩwe Ngai Nĩwe ũtũraga ũndĩragĩra Nĩwe ũtũraga ũmenyagĩra Ũnjoyaga na igũrũ na moko me hinya Ndagera igũrũ wa mathĩna mothe Hallelujah. Nyonga Asante Kuma rĩrĩa ndaciarirwo nĩ maitũ niĩ na ngenyerera nyũmba-inĩ yaku ndirĩ ndaregenyũka ngatigana nawe Ndirĩ ndainamĩrĩra mĩhianano kwĩna thĩna Kwĩna thĩna nowe nyambathĩragia wĩgĩkeno nĩwe nyambararagia Ndũragũtuĩka mũrata waku Na wenda gũthaitha ndũkanandige nĩwe Ngai Rĩrĩa tũraga ũndiragĩra Rĩrĩa tũraga ũmenyagĩrĩra Ũnjoyaga na igũrũ na moko me hinya Ngagera igũrũ wa mathĩna mothe Hallelujah. We Ngai wĩhokeku waku ũhutĩtie matu ũthingu waku Mwathani ũihũire thĩ yothe wĩhokeku waku ũhutĩtie matu Ngai Ũthingu waku kaiyũra thĩ yothe Wendani waku nĩ mũingĩ gũkĩra rĩera Mũndũ wa gũkwĩhoka ndakerira naguo andũ ũrĩa Igĩte mũno Ngai Harĩ niĩ Mwathani nĩwe ngũragia Ngeithia kũnyihia mũno na gũgwathĩkĩra Tũtũre guo tumĩranĩtie ngoro nĩwe Ngai Nĩwe ũtũraga ũndiragĩra Nĩwe ũtũraga ũmenyagĩra Ũnjoyaga na igũrũ na moko me hinya Ngagera igũrũ wa mathĩna mothe Ai, ai, ai. andũ mũndũ wa thĩ nĩ wamethaia yatũraga tongoragio nĩ mwĩro mũndũ wa thĩ ndarĩ ndĩangĩkinyanĩra nĩ tha na wendo waku itũtũragia na tondũ ndũithĩte mũno Ngai harĩ niĩ Mwathani nĩwe ngũragia ndeithia kũnyihia mũno na gũgwathĩkĩra Tũtũre guo tumĩranĩtie ngoro nĩwe Ngai Nĩwe ũtũraga ũndiragĩra Nĩwe ũtũraga ũmenyagĩra Ũnjoyaga na igũrũ na moko me hinya Ngagera igũrũ wa mathĩna mothe Hallelujah. Tuzo
Asante. Hiyo. Twende. Eto ya kugaire rogoso. Hiyo. Weo tuonagira miarama na mwathani. Twende. Eria twagia atekaine. Twende. Ay. Igero. Yo manyarari waku. Toragia mea iso. Hey. Ay.
ay, ay, ay. Hiyo. Emwe joragia. Watanero ya modo na ngai. Eke me toragia. Igawa to haire roda. Ay, ay, ay. Bueno. Ay, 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 ay. Adiós.
Wajata TV ngoda gukwira rwimbo ruu gitumi kia ndwandike ni maundu ndahitukiire muturire-ini uyu ngiona ona konde na mbeca itingihota kundeithia arata makigeria makiremwo ngiona thina wakwa no uthirire mutharabai-ini ni wega muno mundu akiina rwimbo akahota gutariria rwaumire ha he rwimbo ngwenda tuine thaa ici rwimbo ruria nyendete muno na nä rå njä kagä ra hinya biå tondå rumä te maruo-inä maingä kå hä tå kä ra kå nyararwo gå thä nä ka kå hå ta å kä endaga kå rä a å kona må ndå na irio na ndarakå he å ndå å cio å gakå raga ngoro gå cemania na andå magakå nyenya magakuonia we harä å kinyä te ndå ngä hä tå ka hau na no wahä tå ka ndå gå thiä haraya na magakuhe ihoto magikuringithanagia na mbare cianyu no njugaga gitumi kia ngerere mathina-ini nigetha ngamaina toguo ndiramaina muthenya wa mothe nigetha mundu ungi uhana tanie thina ucio arona uhana murigo hari we amenye he Ngai ni kaundu kanini muno tondu aria metagirira Ngai na aria mamui wega Danieli niaugire mageka maundu manene na makugegania muturire-ini uyu maisha makwa nie makoragwo me wĩira Ngai nyangĩrĩire maruo-inĩ maingĩ biũ kumena ndagũire moko-inĩ ma mami witũ wa Njikũ ngĩgimara na ngĩrerwo na mathĩna ngĩgwa moko-inĩ ma arata ngĩkora andũ oru nega Ngai angĩruta gũikarania nao tondũ gatagatĩ ka andũ oru mũndũ nĩonaga kĩndũ kĩega na gatagatĩ ka andũ ega ũngĩaga kwĩrora no ume na kĩndũ kĩũru kũringanaga we ũkwendaga kĩ ũgĩthiĩ harĩo maica maya mũtũrĩre ũyũ mundu ni kiria arabatara na batie gugicaria hega na horu nginya agakiona uru no kuhitiria Ngai une watho wake tondu mariko mugani acaragia mundu nduma-ini acoka murehe utheri-ini nigetha tho iconoke muturire wakwa ni wĩira wĩna rwĩmbo rwĩtagwo riu gukunyona tiguo ndari uguo uranyona nie ndi TV-ini ngikuinĩra tiguo ndari uguo iguaga mitambo-ini Facebook tiguo ndari ukona ndina family tiguo ndari ndina mutumia tiguo ndari ningoragwo na ngari tiguo ndari nindi nguo ya gucenjia tiguo ndari nindi arata tiguo ndari nitha ndaiguĩrĩirwo akĩndengateng'eria akĩnginyia kiugo no gĩkĩ nĩoĩ harĩa kĩrathimo gĩaku kĩrĩ nĩegũgũtengateng'eria wamwĩhoka na wamweterera no amũcaria na njĩra ciaku nĩ mũkũranwo tondu kuri mundu thia atengerete akahituka haria kindu gake kiuma kiria gutengeragia no aria Ngai anyitite guoko makinyaga hari kiria mekwendaga hindi ĩrĩa yagĩrĩire tondu aheaga mundu kiria kimwagĩrĩire
ida rĩrĩa rĩagĩrĩire we ũrathikĩrĩria Ngai wakwa arogũtengatengeria agũkinyie harĩa aigĩte kĩrathimo gĩaku.
wamweterera njoroge wamwĩhoka egũtuĩka mũrata waku hĩndĩ ya mathĩna hĩndĩ ya mĩnyamaro acoke akwĩguũrĩrie ũmũmenye wamũmenya wĩkage maũndũ ma mwanya Salome tondũ e muoyo na nĩeguũragĩria arĩa mamwethaga andũ metĩaga nĩ kũmenyana na arĩa angĩ nĩtũĩine na mũnene ũrĩa ũkoragwo hana nĩ wa gwitũ na ciaria kwanake nĩ moyaine gĩkĩanjũ yone ngĩthiĩ gwake ndiaraga raini na no wega tondũ kũmenyeka ti kũriga no nĩ arĩ mũrata twamenyanire nake twacemanirie nake njuĩrĩirwo nĩ kĩeha gĩa kwĩrigwo na kwaga kũmenya ingĩũrĩra kũ we nĩũmũĩ ĩndĩ ndĩmũĩ ũmũĩ atĩa ndĩmũĩ ta mũhonokia ona mũndeithũri we nĩũmũĩ ĩndĩ ndĩmũĩ ũmũĩ atĩa ndĩmũĩ ta mũhonokia ona mũndeithũri ũmũmenya wacenjirie mũtũrĩre wakwa ũrĩa acenjirie Musa rĩrĩa mamenyanire na makĩanjĩrĩria kwaria na kũrĩkanĩra ina mũrata wakwa nĩtwarangagia kaingĩ ndamũmenya nĩarekire menye njĩra ciake ona ngĩmenya mĩkĩre yake ya maũndũ rĩu ndinainagio nĩ mũndũ ndũkana kĩndũ nyonagia moko makwa mũrũĩre wa mbara we nĩũmũĩ ĩndĩ ndĩmũĩ anjĩra ũmũĩ atĩa ndĩmũĩ ta mũhonokia ona mũndeithũri we nĩũmũĩ ĩndĩ ndĩmũĩ ũmũĩ atĩa ndĩmũĩ ta mũhonokia ona mũndeithũri nĩ mũtheru na no ahote gũtũria wĩra ũrĩa mwĩhokeire ũmenya Ngai gũtũmaga mũndũ amwĩhoke akamwĩhokera mwĩrĩ ona indo ta ibu na nĩnjona rĩrĩa maũndũ mangĩritũha ngakinya mũico nyonaga ta ndĩo kĩambĩrĩria nĩnjũĩ wega nĩwe Alpha na Omega nĩoĩ mathĩna makwa kũrĩ ũrĩa ndĩtangaga no ahote gũtũria wĩra ũrĩa mwĩhokeire ũmenya Ngai gũtũmaga mũndũ amwĩhoke akamwĩhokera mwĩrĩ ona indo ta Ayubu na nĩnjona rĩrĩa maũndũ mangĩritũha ngakinya mũico nyonaga ta ndĩo kĩambĩrĩria nĩnjũĩ wega nĩwe Alpha na Omega nĩoĩ mathĩna makwa kũrĩ ũrĩa ndĩtangaga we nĩũmũĩ ndĩmũĩ ũmũĩ atĩa ndĩmũĩ ta mũhonokia ona mũndeithũri we nĩũmũĩ ndĩmũĩ ũmũĩ atĩa ndĩmũĩ ta mũhonokia ona mũndeithũri inyuĩ nĩmũmũĩ ndĩmũĩ nĩmũmũĩ ndĩmũĩ ũmũĩ atĩa tũmũĩ ta mũhonokia na mũtũteithũri tũmũĩ ta mũhonokia na mũtũteithũri ona niĩ nĩndĩmũĩ ũmũĩ atĩa nĩndĩmũĩ ũmũĩ atĩa nĩndĩmũĩ ũmũĩ atĩa amenya nĩndĩmũĩ ũmũĩ atĩa ndĩmũĩ ta mũhonokia ona mũndeithũri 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 ndĩmũĩ ta mũhonokia na mũndeithũri rĩu tume hau tũthiĩte o nyĩmbo-inĩ cia wendo
nĩ kũraya ma. Kuraya ma ayo gatige kinya ona nie dige kinya gwe kirero basili amali marina mangagu agera madagu aku egoro ya koa toma koro bebi
ciana ici. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Yes, yes. Yes. No tuthiete wega ndirona matiri mwena uria ungi akinjira ati andu marauga tuine we otuire agikimendero ndukanduire na marakara na ninyambe njurie matiri ndigitie ndagika cigana ndigitie ndagika ithathatu na no hitie muno ingicihuthira uru na gucihuthira wega ni kwamba kugeithia maitu wa Njiko uria wanjiarire ku niguo gucihuthira wega maitu wa Njiko ekuria kamba ya Wakahoi thengio ni gwitikira gutwikire murigo miaka-ini yakwa ya withi nayo nyinyi ona riu ndi mukuru na ndi mugima uria mwihoko na kirigiriro na rio teithio wa magegania thengio ni gutorera turi aingi riu ikara thi uria no nyue na wihake
umenye guciara ti kumia. Thank you mom. Tukuna buru etago tugithi gutiriha njoke ngeithie mutumia wakwa ndikage gwa koinuka etago Gladys Jerry wa Muigai ucio no wakwa kumba kuria gucaria kuraceria na kugurareria kou ndangiuma na ngiuma ndangirihika nimugeithie muno kuria mucii thengi ni kwenjerera ihe na iretu ngatumarere yo no magatuciara mari hethire woreri njoke njokie ngatho cia mwanya kuri murata wakwa gwitwa Ndifamu Nyingi ni murata wa goro nyumagiriria wira-ini uyu mena mutumia wake ni jene manjindoreire ngeja murathime murata ti mundu thuragirwo ni nyina athuragwo ni bururi ndathuragwo ni mbia ni mathina matumaga arata macemanie matuika ni rega murata ugatura turai murata wakwa ni ndore ndi murata waku muturire uthiage na mbere kuhutha hutha. Thank you. Riu tuine rwimbo rwitagwo ndukandure na marakara tukirikia tuge we otoire tucoke tuge kimendero. Kimendero tini ndetia ni Edwin wetia Edwin wa guku mwena TV ino ni wetia rwimbo ruu riu undu wothe ungiuka niwe thaka rwimbo. Hallelujah. Thank you, my Redeemer. Hey!
Hallelujah. Ay, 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 ay. Bongi, bongi. Asante. Uhara wana kinya hau Igwanda kuwa moko-ini maku. Weotu aga mundu muthiku. Toria wekire ibura rĩku. Ũĩ merirĩria makwa. Nĩgũgũkenia na mwĩrĩ ũyũ. Ngũtungatĩra nawe igũrũ wakwa. Wanyama wa mũira ihoete.
muciĩ wĩra tũire tũrĩa tũraga ndũrĩria thayũ wa ngoro wĩra tũire tũrĩa tũraga ndũrĩria ũgima wa mwĩrĩ wĩra tũire tũrĩa tũraga eithianga tũraniana. Hallelujah. Imani wa Ndirango ni akugeithia na mwalo witha itwe tugobero kuma Mombasani ndageithika muno aiga mwigai arotura amen Kimendero ni riretio na njira nene muno Kimendero na mutharabana ndio guthia atia ona mutangathi witu twendete muno witagwo Biti kana Beatrice aiga ni fire Beatrice Macharia ariha Shangarara aiga umuthi ni fire ndageithike maina wa OTC aiga woi pastor aiga woi Kimendero mwigai arotura mwigai arotura be cool arenda Kimendero aui ena mwalo withu twitagwo Jerry wa Curu haria Niko Sam araiga mwigai ngai aromuturia amen na nyimbo ta icio ciina maguta ciina riri Joshua Gatundu niwe ugwititie rwimbo rwa kugwa mbere yaku na ihoru twaria ngai rogoco ya wa magui onake othe me mitambo-ini riu ri taimu ni weyo irainekiriria kuinekiriria riu rwimbo rwa Kimendero kuona atia ngona atiriri tũtũrio gũkũ tũtithiĩte ri na mandĩko maugĩte arĩa mahandĩtwo nyũmba-inĩ ya Ngai megũtũra nginya makaigania ri niguo tondũ nĩkuo tũkoragwo ri kuo tũgũikaranga niguo nĩtũrĩũka rĩngĩ kũmainĩra Kimendero ona muini witagwo Mubea Paul ni akugeithia andu ni aingi muno muigai wa Njoroge nginya wa Ndaro araigwo Kimendero tũmũrutĩre kĩbungo kĩmwe nĩ ũndũ wa Ndaro ima ona no gakũhũrwo iya tene kwĩ nyamũ ciĩtagwo ndainoca ciarĩaga irio ingĩ tautawitia hũnaga Ngai akĩrakario nĩcio agĩcituĩra cira agĩcinyia njiguaga nĩcio njagathi mbarĩa karĩa nĩmetandegera matũ inyuĩ mũmeragia indo cia mũingĩ merũ cira wanyu ũgatuo nĩ Ngai na kĩhoto kũrĩ andũ Ngai akanyia maigane njagathi mbarĩa Kimendero tũmendere ibiũ na mũbange ciana cianyu ikamendera citũ no Ngai wake mathima thenge na kagia nĩagatũruta moko-inĩ ma nyamũ ici cia andũ ĩwũiĩ mũici wa indo cia mũingĩ ndagaciarwo nĩ ciana ĩwũiĩ mamenyage ikuũ ciao cimetereire India ĩwũiĩ magathiĩ na magũrũ macokio me ithandũkũ muigai urathi urararaka nginya matu ma andu marayatinda makiuga muigai ni murathi witu thengi muigai twakena mũndũ endia nyau na ikuru aroirwo kĩrĩu na mũici wa indo cia mũingĩ arĩo nyũmba na mũka nĩkũmuonire itigĩtua cira wa mbũri nĩ morĩa watũrogire nĩarĩhĩtwo wega na thayũ wa mama rĩ ũiguaga na andũ mĩcinga njohero na cukari no kũhaica mabũndigandi maingĩ na ngai cia njohero na ndawa cia pureca kuagĩrwo na kĩondo haya chorus ndio ina ũritũ mbarĩa Kimendero tũmendere ibiũ na mũbange ciana cianyu ikamendera citũ no Ngai wake mathima thenge na kagia nĩagatũruta moko-inĩ ma nyamũ ici cia andũ ĩwũiĩ mũici wa indo cia mũingĩ ndagaciarwo nĩ ciana ĩwũiĩ mamenyage ikuũ ciao cimetereire India ĩwũiĩ magathiĩ na magũrũ macokio me ithandũkũ wegeuga kaũndũ ume ũinũke rĩu warehe bunjo coke ohe Sarume aige kaũndũ na namba ciaku cia thimũ gũcokia ngatho kwĩ Ngai ũrĩa wahire kĩheo gĩkĩ na njokie ngatho kũrĩ mũndũ wothe wanenda ũndũ na kaũhoera njuge mũgũnda ona ũngĩagĩra ona ũgĩe na matunda mega ũgĩe na maciaro mega wage rũgiri ũtuĩkaga wa tũhũ tondũ nyamũ ciothe cia gĩthaka iria nyũnũhi na nyanangi ngĩonaga ha gũtonyera inyuĩ mwendete wĩra ũyũ wakwa na wini wakwa nĩ inyuĩ rũgiri rũrĩa rũngitagĩra hoyagĩrai
ithanagirira imbere ya Ngai tondu mwiho tutingenguhiriria Ngai aromurathima. Thank you. Thank you mwega ni ciugo njega ni ngwihoya unengere your manager akigio kaundu na ige ora muonekanaga. Karibu sana Sarume. Aha. Thank you mwirori wa Njata TV. Ni ngatho ni undu wa gutwirorera na gutuhe mathaa manyu. Ngai wa moya aromurathima. Ningena ni gwitanio na group ino ya Muini Njorua, Muini twendete, njamba ya ruriri, Muigai wa Njoroge. Ungienda gutuona nigetha tu perform live mohiki-ini occasion yothe, namba itu iri ungitunyita nayo ni huthu muno ni 0722 229 255 0722 229 255. Wahura ni gwamukira na nitukwaraniria na Muigai wa Njoroge ni ukamona igongona-ini riaku. God bless you all. Thank you muno manager wa Muigai, twakena muno Ngai amurathime na mwike maundu mega Muigai. Maundu mega tukinya page ya Kigosho Life hau wewe ututhikagiriria wi Njata FM Ngai arokurathima na gwike maundu mega ona ugutirolagira live kuria guothe ugutirolagira Ngai witu arokurathima na gwike maundu mega.